Twacokeria o ringi tabarĩra nĩ Nditimurano gũkũ gwa Kameme TV studio twina Masika Kuya MP wa Kasarani, Irungu Kanda ni senator wa Murang'a Mheshimiwa Kang'ata na wakili Harrison Kinyanjui. Governor wa Kiambu Ferdinand Waititu thimũ-inĩ ndiũkane ranjigua. Governor. Hello Governor. Kwero atia? Mwega. Harĩ kaũndũ ũkwendaga gũtwĩra? Kwendaga rĩrĩ. Kwendaga tũmba kũmĩkia ũrĩa mwĩmerĩkirie hau tondũ nĩ wagwetwo. Ũkonainie na ungumania Kiambu. Nĩranjigua? Ndĩrakũigua wega. Haya, ngwendaga kwamba kwambĩrĩra rĩrĩ. Hĩndĩ gwatangathĩtwo ro mweri-inĩ ũyũ mũirĩtu wanyitwo Kiambu. Atĩ na anyitwo na mirioni 26. Ningĩ nĩ gwatangathĩtwo na gũkĩandĩkwo ningĩ nĩ anyitwo na he mũndũ ũngĩ wanyitwo na mirioni 6.5. Atĩ makĩndehera ngũre nyũmba. Ũhoro ũcio warĩ wa maheni nĩ wa mburoga Kiambu. Kiambu kũrĩ mburoga hatarĩ mũno ciandĩkaga maũndũ mothe. Na ndathire kinya ngĩriboti ũhoro ũcio. Nĩ ũmoĩ? Atendea? Broker icio nĩ ũciũĩ? Broker icio? Ni mũndũ nĩ nyingĩ. No nĩ ndathire na ngĩhũra riboti. No ũhoro ũcio warĩ wa maheni. Tondũ rĩngĩ nĩ gũtikĩrĩ hĩndĩ mũndũ ũngĩ anyitirwo na mbeca cia thirikari ta icio na ndagĩtunywo kana oerwo ikinya. Nyume hau. Ũke budget ĩrĩa rĩu ĩyo ndaigua Harrison yagweta hau ĩrĩa yarĩ na indo cia State House. We nĩ waiguire wega mũno kinya controller wa budget na auditor general na andũ a kuma na PS wa treasury nĩ maugire specifically ciarĩ kaunti 11 na makiuga wega mũno yarĩ template problem. Tiarĩ problem ya county. Na rĩu ũcio nĩo makĩũĩ mũno gũkĩra Kinyanjui kwaria ma. Nĩ tondũ nĩo makĩrutaga wĩra ũcio. Tondũ nĩ kwenda rĩrĩ. Tũkĩenda gũteithia bũrũri ũyũ rĩ tũtige kwĩ-engage na propaganda. Rĩu ũkaria nĩgetha atĩ ũkenia andũ no ũkorwo nĩ kũhũra wathũkĩria mũndũ rĩtwa. Niĩ tikwaria ũguo ndĩraria. Mheshimiwa tikwaria ũguo. Mheshimiwa tiũthũkĩria rĩtwa. Atĩ harĩ airĩtu akwa maranyitĩtwo na mbeca atĩ milioni 100. Milioni 100 ici kĩrangĩkuirwo immediate na akaunti icio hingwo. Gũtirarĩ kĩndũ ta kĩu nĩ propaganda irandĩkĩtwo nĩ broga. No kũrerirwo atĩrĩ nĩ EACC thĩinĩ wa... Na nĩ reke ngwĩre. Ripoti ĩrĩa rĩu wagĩrĩire gũkorwo ũkĩgweta hau na mũndũ arũgame nayo hau mbere ya athikĩrĩria. Yagĩrĩire gũkorwo ĩ ripoti ĩrĩa ya EACC. No ti ripoti ya broga. Ona ũhoro ũcio tarĩu ũraigua atĩ nyũmba 14-rĩ. Yetagĩrĩ ripoti ya EACC macio akĩrĩ maheni. Statement... Niĩ nyũmba ĩrĩa yakwa ĩrakwo-rĩ. Ngwĩre-rĩ. Nĩno ya biacara citi ndagũrire itarĩ mũthure. Na rĩu ona Kinyanjui ũcio tũrĩ hau tondũ no arie marĩ. Nĩo niĩ nyũmba ĩyo ndagũrire itarĩ mũthure kana. Aca ndiũĩ Mheshimiwa. Ndiũkũitha ndiũĩ. Na wagũrire ona itoĩ tondũ warĩ na wakiri ũngĩ wa kũrutagĩra wĩra ũcio. Abathikĩrĩria na niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu nĩndacokera wega mũno atĩrĩrĩ. Ndagũrire nyũmba ĩyo itarĩ mũthure gavana. Ndacoke njuge atĩrĩrĩ kwaria ma. Tarĩu tondũ Kinyanjui nĩ tũtũire nawe mũno-rĩ. Wakĩndiganĩirie. Wanyanĩkire ũguo. Na nĩ ũĩ. Tũtũrĩte nawe Kinyanjui-rĩ. Na ndũcokagia message ciakwa kĩama na ti gũkwanĩka. No tondũ nĩ wagwetera media-inĩ-rĩ. Ngwendaga kũũria Kinyanjui atĩrĩrĩ. Nĩ yakũigua. Ndĩrakũigua. Nĩ aranjigua ngwendaga kũmũũria aririkane atĩrĩrĩ. Ndeka kambĩni ya Nairobi. Tũgĩrũga tũgĩcindana na Kidero. Ndacoka ndeka cira kinya Supreme Court. Aririkane mawakiri ndamarĩhire mbeca cigana ciakwa ndahũthĩrire mbeca cigana Supreme Court. Ndakĩririkane wanjĩrire atĩ nĩwe mũharu njeterere ũkĩra mũkĩra ũcio ũngĩ. Ndekire cira kinya Supreme Court ngĩhũthĩra milioni 75. Mbeca icio ndahũthagĩra Kinyanjui nĩ cia mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Aya. Gacere karĩa waheire rĩ reke twarie ma. Ũhoro witũ nawe Kinyanjui ndingĩ wanĩrĩra. Aya. Reke tũtige kwa. Nawe nĩ ũĩ atĩrĩrĩ.
twambe tutigane na uhoro ucio waku na Harrison. Aya. Statement ya EACC wanyitwo ri. Do. Statement ya EACC iria marutire wanyitwo ri. Wa mbere gwenda gomba gukumikira kiria atiriri. Ni twanyita hau. Gwenda gukumikira kiria atiriri. Niĩ ndiarĩ mũnyite nĩ EACC. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Manjĩrire nĩ makampani kũrĩa kwao no matianyitĩte niĩ. Ũrĩa niĩ ndekire rĩ, o ta mũndũ mũũgĩ rĩ. Nĩtuonire waikio gakari kao. Abathikĩrĩrie. Kũnyitwo nĩ kũnyitwo. Ũgakorwo wĩ under arrest na ũgathiĩ ũkarekererio na bũndi. Ndagĩtwarire na ngari yaku. Mage gukorire gwaku. Nĩ makampani kũrĩa. Na nĩ tondũ ngĩrĩa mũndũ mũũgĩ na njĩra cia kwarĩ. Ngĩmenya njoerwo anticipatory bond. Nĩgetha ndigagĩkorwo nĩ kũnyitwo. Statement ĩrĩa marutire hwaĩ-inĩ ũcio rĩ. Nĩ maugire nĩ ũrathuthurio nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. One of them nĩ kũheana tenders kũrĩ andũ a family. Aterekerie rĩu ngĩcoke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Kiambu heanaga tenda nyingĩ mũno. Na niĩ ndiheanaga tenda. Niĩ ndiheanaga tenda. Nĩ kũrĩ tenda committee, nĩ kũrĩ tenda committee ĩrutaga wĩra ũcio. No nĩ we wĩkĩraga kĩrore. Niĩ ndiheanaga tenda. Ĩgwĩkĩra kĩrore. Gũtirĩ handũ ĩkĩkagĩra kĩrore, icio cigĩrĩ ũhoro wa county secretary. Gũtirĩ handũ ona hanini hutanagia na tenda niĩ. Na kũrĩ andũ aingĩ mahetwo tenda Kiambu. Nĩ ũraigua? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtenda Kiambu atũ. Ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ. Ta rĩu ũcio tenda ĩyo ĩrerwo rĩ. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrekĩra rami na nĩ arege harĩa ũngĩthiĩ membũrĩ haha Rũirũ rĩ. He mũndũ ũrekĩrire rami. Nĩ arekĩrire wĩteithie rami. Nĩ arekĩrire kũrĩa gwĩtagwo Kĩganjo Thĩka. Nĩ mũndũ wetwo contract ya gwĩkĩra rami kilomita 20 na nĩ ekĩrĩte orĩte 10. Nĩ ũraigua? Na ona ndarĩhĩtwo mbeca ciake ciothe rĩu tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkiumĩrĩte. Nĩ ũraigua? Rĩu kũrĩ andũ aingĩ mararuta mawĩra macio tondũ toĩ wika ũrekĩra rami. Kũrĩ andũ angĩ aingĩ mũno marekĩra rami. Nĩ wanyita na ũcio ti witũ kana handũ tũhutanĩtie nake kana pirĩra TV yakwa niĩ. Rĩu koguo gũthuthurio ũtakĩrĩ ũru. Ajumbe aingĩ mũno na andũ aingĩ maragĩthuthurio ngĩthiĩ kũrĩa RCC wĩra wake rĩu ũcio. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mũkuoya riboti ya blogger. Ũgathiĩ media-inĩ we ũkamĩanĩrĩra. Ũkarũgama na riboti ya blogger ũkamĩtenderia tũkwenda ũhoro ũcio rĩ wĩ mũingĩ-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Na kwanja ngathĩti ũmũthĩ na ya ira na ya iyo. Ngathĩti icio ithomagwo cia Daily Nation na icio ingĩ nicio ciragweta maũndũ mau. Rĩu ti ũhoro wa kuga atĩ nĩ twathiĩ kwĩ blogger. Nĩ ũrĩa ndĩ blogger mheshimiwa. Mheshimiwa nĩ ndĩ blogger nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrenda njuge ũndũ ũngĩ? Aya kũrĩkia tũrarĩkia rĩu. Aya ũrĩa niĩ tũingĩenda gũkuongerera rĩ. Tũkĩrĩkia. Ona riboti cia ngathĩti kĩrĩa gĩtũmaga itige gũkorwo ciadmitible igoti-inĩ rĩ. Nĩ tondũ ona ũrĩa wathoma ngathĩti-inĩ guothe ndũkoragwo wĩ raithi kũringana na ũrĩa ũraũthoma. Rĩu koguo ti andũ athoma ũhoro ngathĩti-inĩ ũgatua nĩ ũguo. Wagĩrĩire gũthiĩ ikinya rĩngĩ kũmenya ũma wega. Ũgĩe na document na evidence ĩronania atĩ kweri ũyũ nĩguo gwathire na mbere. Ũkoria tarĩ kwa EACC tarĩ ũyũ ũngĩranjĩra atĩrĩrĩ. Gavana, wakiri nenda gũkũria kĩũria. Atĩrĩrĩ mheshimiwa, ũyũ ti ũhoro witũ, ũige kando. We na niĩ reke tũige ũhoro witũ kando na marĩhi na kĩ. Reke tũige kando. Reke njarie ta mũikari wa Kiambu. Niĩ ndĩ ta mũikari wa Kiambu rĩ, nĩ ndĩramũkĩra mateta maingĩ mũno. Na kwĩ arĩa meciragia niĩ ndĩrĩ o wakiri waku. Na nĩ ndakwandĩkĩire marũa ngĩkwĩra nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa gekĩkire rĩ. Niĩ ndirĩ wakiri waku. Rĩu ndĩrakwarĩria ta mũikari wa Kiambu. Abotige ndĩrakwarĩria ta mũikari wa Kiambu. Thengia kaũndũ kau. Reke twarie ũhoro wa Kiambu.
Kiambu kwina thina Kiambu kwina thina Kiambu andu akahwa ni marakaya muno andu tukireke kurikirie meciwa niguhete gitio muno reke kurikirie tondu mana ne kwenda kwaragio abo thikiririo nani riu wanyikirio horo akahwa ri tari unginyikirio horo akahwa ri ungindira ati akahwa na ni no ndimateithirie meke uria mangika meteithie agriculture ikiri divu agriculture ikiri divu ni horo we na expert akahwa ni andu moi oni mo reiki mateithia ndwe haria tukinyanitie nao wagirire Kinyanjui uririkane atiriri cirodio kwanja riu urauga tondu ndikwenda kugari uririkane ni uria ni wakabugo uria ndanditwo mbenye igoti-ini na angĩkorwo niĩ ndirenda kwenjithio gũthiĩ kwa action ya nĩho twahĩtanĩirie nawe twauga atiriri twauga ũhoro ndeto ĩyo nĩ itũ nawe ndũrenda wandĩha mbia ciakwa reke tũtige ũguo tũraria ũhoro wa Kiambu ona reke ndekerie ndereti yo hau thengiũ gavana reke twarie ũhoro wa Kiambu tigana macini wa kabogo thengiũ gavana tũkorwo nĩ tũgũtwara kabogo igoti-inĩ atĩ human media governor tukwaragia uhoro wa Kiambu na agriculture na nĩ arega gũcokia kĩũria kĩu uhoro wa ũrĩmi nĩ waumire thirikari ĩrĩa nene ũgĩtwarwo kaunti-inĩ rĩu niĩ ngwendaga kũmũria policy we arauga rĩu gwĩka atĩa ona ndũĩ ũrĩa tũreka mĩtaratara ĩyo rĩu andũ arĩa a kahũa nĩ makunyĩtwo mũno nĩ thĩna ũcio wa ũrĩmi wa kahũa wacoka ũgakora kahũa mĩgũnda ĩrĩa mĩnene mũno ya Kiambu nĩ acokire gĩatũrangwo ĩgĩtuĩka na hena mĩgũnda ĩngĩ we athiĩte akamũkĩra reke tũtige kwaria ciake haha rĩera-inĩ tondũ ndakĩrĩ haha rĩu kahũa Kiambu ĩrĩa yarĩ ũkũria mũnene bũrũri-inĩ ĩcoketwo nĩ Nyĩrĩ na Mũrang'a na kũu kũngĩ ũkona rĩu mbia icio andũ acio matirona nĩ kũgiĩka na thĩna mũnene mũno ũrĩmi wa makorobia munene auga ati China ni mahingura mirango yao ri ndirerigiriire gukorwo igite kia mbere mikorobia yothe kuragio gatundu ihaicagio ndege gatwaro na kuu andu wa gatundu ni gukaya marakaya we ku gavana we utugitire njui citu utugitire riu turaigwa ati njui ugororo-ini akai okay Nimwe nĩ twĩroragira niĩ ndikwaria maingĩ megiĩ gavana kana kĩ o rĩrĩa tũteaga rũĩ rumaga mũkaro-inĩ ũrĩa rwagĩrĩire tondũ mũngĩenda atongoriega atongorie nĩ mĩtugo na mĩthiĩre yao kana foundation no thĩna wa bũrũri ũyũ nditimũrano ĩrĩa ĩkoragwo kuo hĩndĩ ya ithurano tũtihotaga gũthuthuria tondu atongoria tukoretwo nao thikũ ici nĩ atĩ kamũira ona andũ no makue mbica ya behũrwo mũndũ akĩhe andũ acio irio tarĩu ũngĩthiĩ bũrũri wa Japan matĩkaga ciana ciathiĩ kindergarten kana ciathiĩ daycare matĩkaga mĩaka 3 gũthomithania ũhoro wa gĩtĩo kana respect no gũkũ bũrũri ũngĩkorwo na gĩtĩo ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩega gũtuĩkaga ndũcikaga kana we ndũrathiĩ ũrĩa gũthiĩte rĩu andũ nĩ macunge mũtitũ wao ndũgakorwo ndũkainvadwo kana nũgũ ĩrĩa ĩtarĩ mĩtugo mĩega rĩ ĩtige kũingĩra mũtitũ wanyu kaunti icu tondũ rĩu andũ nĩ marũgarũgaga kũndũ kũingĩ na ingiuga atĩrĩrĩ hera mũndũ wetagwo nũgũ ndauga mũtitũ na nũgũ kana nyamũ rĩu rĩ okorwo nĩ mũtitũ wa Kasarani kana mũtitũ wa Nairobi kana mũtitũ wa Mũrang'a kana wa Taita kana wa Kiambu kana kũngĩ nĩ tũthuthurie atongoria itũ tũtige mwarunyo na tũtige maũndũ maya maratũreherera igũrũ tondũ tũthiaga tũkahinga o ithuĩ enyewe tũrathura atongoria matagĩrĩire ũgakora no ithuĩ tũranegena thutha-inĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũtongu mũno na rĩrĩa Wanjikũ agetĩkĩra kũrũmĩrĩra kĩhoto tondũ tũthiaga tũkahumbĩrwo nĩ kĩama atĩ hĩndĩ ya gũthurana andũ matiroraga marathura MC ũrĩkũ matiroraga MP nĩ ũrĩkũ matiroraga gavana nĩ ũrĩkũ senator nĩ ũrĩkũ na women rep maroraga thuti ĩrĩa ĩkĩrirwo na thĩna ũyũ tũkũrĩa mĩaka ĩngĩ ĩroka 50
nginya rĩrĩa tũgetikĩra gũteithia gũcenjia tondũ wagire kũria mũndũ atirĩrĩ akĩrũgama tarĩu gũkũ Nairobi example rĩ tarĩu gwakwa kũndũ kũrĩa kũrĩ maĩ nĩo nĩ 30% 70% ya Kasarani ndĩrĩ maĩ thaa ici ingĩambia kwaria ũhoro wa maĩ ngwĩrwo njige raini yakwa tondũ gũtirĩ hĩndĩ maĩ marĩ national government ona hanini tũngĩkorwo nĩ tũrenda ũhoro wa garbage tarĩu gwakwa tũhostĩte sewer plant sewage yothe ya Nairobi gĩko gĩothe nginya gĩa kuma gũkũ tũrĩ gĩthiaga kũrĩa gwakwa Rũai ũgakora tũtieciragia atĩrĩrĩ gĩko kĩu tondũ nĩ twĩkĩraga hau rĩ na rũĩ rũrũ rwarĩ rũtheru rũgĩthũka rĩ gũgathiĩ atĩa twĩciragia o haha bũrũri witũ nĩ mũtongu mũno nginya rĩrĩa tũgathura atongoria tondũ tũikaraga bũrũri ũyũ ta tũrĩ thabarĩ is like we are on transit nĩ ta rũciũ tũgathiĩ Uganda kana rũciũ tũgathiĩ kũndũ kũngĩ no tũngĩenda bũrũri ũyũ witũ twende environment tũtige kwĩenda mũno niĩ njĩraga andũ we iya mbeca na andũ magĩrĩ macokagie kĩrĩa thutha-inĩ meyorie atĩrĩrĩ mĩaka 200 roka rĩ bũrũri ũyũ ndigakorwo ndareka ciana ithĩnĩke njiaro ithĩnĩke ndahuria andũ gathi kũnene rora andũ arĩa maire mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte na andũ makũrane thithino na ũici tondũ ũici nĩ mwoneka no ũngĩiya wĩcirie atĩ ndũnathi hanene atĩ wĩ kũraihu mũno ũthiĩte he kĩndũ gĩtagwo Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩonaga na kaba wage mbeca na ũgĩe kĩrathimo kĩrĩa kiumaga kũrĩ na kaba wage gũkorwo nĩ ũracika kana nĩ ũrendeka mũno no wĩke ũrĩa kwagĩrĩire ahecimiwa arĩa me mbunge matakĩendaga kũigua ũguo nĩ gũthiĩ atĩrĩrĩ ahecimiwa arĩa me mbunge rĩ kendĩkie wa mbũgũ ahecimiwa arĩa me mbunge rĩ tarĩu ngũheana example ũngĩũka gwakwo kana ũrĩa ndutaga wĩra rĩ ũgũkora rĩni ĩrĩa njagĩrĩire gũkipu nĩ ndĩrakipu kana ũrĩa njagĩrĩire gwĩka nĩ ndĩreka thĩna ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ andũ mendire kũigua maũndũ marakenania na mũndũ aramenya atĩrĩrĩ nĩ ndĩrĩha bithi nĩ ndĩrĩha biru ya maĩ nĩ ndĩrĩha biru ya thitima ngari transport kũhuana ũũ na ũũ rĩrĩa tũkarora tũmaũndũ tondũ ũngĩthiĩ tarĩu mabũrũri maya mangĩ na niĩ nĩmakaga mũno tondũ ndigwĩciria kũrĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ atarĩ aingĩra ndege kana akaheo kanya athiĩ kũngĩ no ũngĩũka gũkũ ũkoraga nĩ ta thĩ na igũrũ ũrĩa tũikaraga na kwerirwo ũhoro na maũndũ merĩ bũrũri-inĩ the political party system and the transport system ũkoraga rĩu nĩ ta marogotanio maũndũ mathiĩte ũguo no andũ nĩ mendete gũikara gũkũ tondũ nĩguo mahinyĩrĩria arĩa angĩ kamũira twambe tũrikĩrie tũgũcenjia ngia hanini o kiumia gĩkĩ Deputy President William Ruto arĩ na tabarĩra thĩinĩ wa Kameme FM kũrĩa gwake Karen thĩinĩ wa tabarĩra ya rũcinĩ mena gatonye na nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte reke twambe tũthikĩrĩrie kaũndũ kamwe agwetire tondũ nĩ gacokire kũrehe gĩthagathago. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi tuko na historia ndefu. Mimi sijamuunga mkono Uhuru Kenyatta ati kwa sababu atashinda. Hata wakati alikuwa anaanguka niliunga yeye mkono. Tunaelewana? 2002 mimi nilikuwa among the principal supporters of Uhuru Kenyatta in 2002. Hata wakati ilikuwa inaonekana hapati. Tunaelewana? Yes. Mimi niliunga mkono Uhuru Kenyatta 2013. Akiwa na kesi ya Hague. Watu wengi wakisema hawa ni wakufungwa. Hakuna mtu alikuwa anataka kusimama na sisi. Tunaelewana? Yes. So wale ambao wana zurura saa hizi wakijaribu kunisomesha ati vile ya kuunga mkono Uhuru Kenyatta, vile ya kuendesha mambo ya Jubilee, ni watu ambao sitaki niseme ni wajinga. Sitaki niseme. Lakini kama ningesema ukweli na juzi wakati mimi nasikia kiongozi anasema sisi watu wakieleweki hatuwezi kumfundisha jinsi ya kushirikiana na Uhuru, mimi nataka kumuuliza, wakati Uhuru anashiriki na kuvumilia na kufikia Raila ili nchi itulie na watu wa Uhuru wafanye biashara na Kenya itulie, mbona wewe unapiga handshake? Sisi tunasema
na ndio tungetaka watu wa Kenya wasikie legacy ya President Uhuru Kenyatta ni legacy yetu, na ni lazima tushikane na yeye ili miaka 3 ikiisha tuangalie tuone vile amefanya. Tugicokereria nä gukorwo ngä å ria atongoria aya no wagä rwo gå agithomithia å rä å ngä å horo wä giä kå nyita mbaru må gathe president na maå ndå makoniä kä ama kä a Jubilee. Tå gä cokereria thutha wa kahinda gatarä kå raihu o ndå å mwe na kå hingå raini citå cia thimå nä guo å rie kä å ria tå gä cokereria thutha wa kahinda gatarä kå raihu.